akamwira mutumia akwa ni imite nja yake ikora ni ngomute baba wake mwira atiriri atu ni turamu maguku nja yake koguo andu matura kawe ndumaga Eni yororia barake oyo akimera to gwikari is a story that tora radio gikatia akibwira ri to uria gwika ni atiriri nigetha umenye andu ni moimaga nja yake ikori tugwika atiriri urware we urware fiu na warwara fiu ri ukome hidio methe tucoke twethe mundu mugo riu ri magibanga uguo mabanga ri mundu mugo agiuka oka ri mwanake no kungirangira arangirangira hari uguo arangirangira hari uguo niwe murwaru uria mabanga na ithe mabanga na ithe riu mundu mugo agiuka ri akiuga atiriri haha ri magithija mburi makiuga mundu uria ungihota gukiria mundu uyu ni muhage na mutumia umwe ukwirutira amurumie kanyama gaka na akorwo ndari imanja ya kihiko ndiagukira no wakorwo umite no guthie ona umenyage ndiaguthie riu ri ugitarwa itura ri riu tia mamu ao matikire haha uguo mamu ao mukuru no ronge munini uguo nio makurumia kanyama nio mekumurumia kanyama riu ri mwanake ri neritwo ugathie ukingirangiraga kiragiraga riu ri mamu ao ri akangina rio ni mwana ne gukua ri akiuga ati ona wa matatu ora umete matatu ukago ni kengwire atiriri twihitie ithe akira bara kioguo ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarau ya muthenya umuthi ni mweko wakwa tirambe ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni njito ngugu wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigu tucokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia na njira ya gu-subscribe na njira ya gu-share na njira ya gu-comment ukenaga muno hingo ciothe ungenda gutuika umwe wa members of the Murio family hena kindu gitagwo Murio family diehards no gwika subscription hau nigetha ukorwo giturumirira no ukorwo gitusupport in all the ways na nitukira link yaku hau kira nigetha ukorwo gika uguo karibu sana ni wega ngumenyithia tabara ya muthenya umuthi irugamirirwo ni Promito ni makwiraga ni hinda ria kuria kwigera na mucii aikorwo we hau ni ratura muthenya umuthi na itanya riaku ni ugie na gwaku either wake nyumba ya gukomborithia either ukorwo ringi ni wenda gwakira muciari kana oro mwako oro wothe ungienda gukorwo giaka Promito makwira ni hinda riaku ria kwigira mucii na njira ya raithi tora kungiotetekanike ngutaririe uguo ni kuga atia aikorwo we na kie na itanya riaku ni ugagiaka muthenya umwe ukagwa Promito woka gwa Promito ukahingura construction account njira imwe ya gutunyithania hamwe nawe wahingura construction account ithio toka kie-ini giaku tukona kie giaku nikio giki twakiona nikio giki tukerora nyumba urenda gwakari no iganire kie-ini kiu tukumibanga atia tuweka mathabu nawe urenda mabati mahana atia urenda tairu ihana atia urenda mirango ihana atia macio mothe twacokaniria nikio tuthondeka kindu gitagwo bill of quantity etagwo BQ yo twakwira yahuthira mbeca iria ciothe cikuhuthika tugagwitia 30% ya mbeca icio na thio twagufund 70% ici ingi urihage oro kahora na tuka twa kuimplementa project yaku hatari stress we wira waku no guturiha oro kahora he mundu ungi number 2 ndari kia na ringi no ahote gukorwo agiaka na nenda gwaka uhingura construction account either we na 30% kana utari aikorwo na 30% ukambia gwikira nginya ciakinya 30% no ni tukwiraga uthi wethe kia wetha kia mukaiguithania na mwene ugacoka ugoka gwa Promito ugacagura nyumba ithio tukariha mwene tugacoka tugagwakira ciothe twanyithania twagwitia 30% urihage oro kahora twakwe 70% na twakwe implementa project hiyo uguo ni kwene atiriri no wethe kia tugwakire na wingire ku uguo urihage kia na nyumba at the same time oro kahora oya namba ino ya thimu 07295656 ni ungihura thaa ici nigetha uhingure construction account na thabari yaku ya kwambiria kwigira na mucii ikorwo ikiambiriria imwe kwa imwe karibu sana thini wa tabarau ya muthenya umuthi tuna CEO wa Promito ni gutuhe maingi very much ugacokia ngatho cia mwanya muno ndiciragia atiriri tou ni raigua ngeria cia Promito na we ni CEO wa Promito ri na kwiragwo undu ngikiandika ngui no kugeri
mutumia mathia mahunjagia na muthuri wake rimwe magathie mahitanitie riu mutumia ataikarite toguo tuikarite thi riu muthuri akihunjia ri iria tumia pastor matikaraga oro haha mbere tukona muruthiririo uguo ati kamera mwanagire no kumura karigwo mundu uria rikiaro iga haria atiri andu abiria mataurage mauge atiri tuya uruguo karigwo ngoma ya mundu tero ndanyitani ane wera kirigiriro ndanyitani na kirimu ta giki ndigitaga muthuri Ngiri na nimerigite kunjira ngugeithia niwe kumenya rio ndiraririria riu anjiraga uria baba wao nierigite kuhuruka tubica twa baba arugamite kurugama na imagine muthe ena kindu 70 plus years no ahana arugamite uguo andamoiraga ni ngingeciria ni your brother kaja that's my father, that's my dad riu o hindi iyo ri nake muthuri wake akihitukira hau muthuri wake ni athiaga inamiriirie akije utakiwa njirikago ni nyumite ha ngoka ha igare kwa njunguri agathie kwa njungumeria muthuri ndie kari arthritis kari ekora Liara igu. Adia wangu tamat. Sia mutumia de. Discuss muthuri uguo. Iria tumia bangiro ungithikiriria make describe athuri ao ri. Uti muthuri ungikagura nga mutumia wakwa. Tugatiri ngimurata wakwa ri. Egwika uguo yu akaigua ni arenda muhiki aigua ni arenda muhiki ri agakima tauni aima tauni agathie handu heta tauni kagetagwo Mukuyu agathire kwa muiritu ucio nyumba athi kwa muiritu ucio nyumba ri makirikia shuguri ri akiro nitugukirikania ni ukuriha akaiga iri ne ayaga thogora ne aguthiba aragia na miromo micoka aragia horiria akaiga ngai Reule goya ndio turabia koire we no badi 3 na badi 12 kundu kungi badi bangi tuikagia handu karia nibakinya kuriha riu ngweci rake muhikiri ndiracaruka mundu uyu uri ti murihi oni aya andu arihi uria bako ni andu arihi akawira atiriri akawira ihi wareti ndatiga ngari ire akawira wareti ndatiga ngari ake muhiki ngweci akimenya gatire kia riu muhiki urekire ri tondu broti kwao ri o irio ciuka akioha akiwere tugeikuruke riu ri ngari ile ndiri haha ngari ndikire haha thikari kuragithiko nituthie waharuruka ri waharuka bathi haria kianda ri warake ndenda kuriha ndenda kurubia ngari yore mutungatiri akiga ngai ndira pesa nikethie taoni wiki agicunda ngari aria aracuka akemwira ni ukuria akawe ngai no gukuria aratungatiri bajotaga riu ri bathie ri bathie akigia gicanjama kia kidrama ikia kiruta kadrama tondu niramenya ni mundu kina ritwa ni mutungatiri ndangenda guthukia ritwa nake ukamwira ngai no anjikani yaguo Ria akionire drama ni ikara ri agikombero mbeca ri agikiria ari agithie tauni ni ta cigana hihi tondu ni ari hangire nyumba yari ngangiri na 500
Oh, matano nimo mawira. Matano nimo matano ni ma nyumba haria mangiakombora nyumba. Oh, na ngiri niyo ya wira. Ni weri gindu wendi gukorwo kimenya maundu mau ri maundu maya marihagio kuringana na ituika. Kana rieruka. Wakiro ituika rimwe ni mbeca ici. Ukuringana hinya uria wina guo. Na ndoje wako woira amenye ucio ni athire a mbere. Riu agagithite matuika ta matatu. Ndari handu wega muthuri ucio. Riu giotie kigera commotion ni kwamenyekana uguo. Agithie tauni. Athie tauni akoragia andu. Na wete. Akoria atia. Agehera mutungatiri wa nyito kwene. Riu arokana ga psychology gakuga ati aya ndeto ici mbere nigetha cigioka kumira ri uya kororaria kwaritie ri kwa mutiro buru ri era mundu abu ithe wetwe uyu barari uguo ndiga ngwe icio nigetha umenye atiriri inyuĩ mũgĩaka manyũmba na ithuĩ twĩna gũkũ kĩanda kwĩna maũndũ marahanĩka mũtĩ matano mũtĩ matano nĩ cikũiganĩte Nĩcikũiganĩte kwĩ irehagio na matuĩka wĩtire goro atĩ kũringana na nũ mũndũ umenyete nĩ atĩ kwĩna angĩ ona ũngĩthiĩ matuĩka ũrarĩhio 2,000 kana 3,000 o ituĩka ona kũrĩ ona 50 o ituĩka kana o rĩerũka ona kwĩna mahuti-inĩ menyerete kuona mĩako ithuĩ ona mĩtĩ no ĩtũteithagia so maũndũ mekuo nũ ũtaraga nĩ mũrĩhi kana nĩ mũrĩhwo nĩ mũkui ndeto ona akirĩte ũguo rĩ no aratara akwĩra 1 ũgĩthiĩ kũmũrwo ũguo wĩ hamwe mũngĩkararania rĩu ũngĩkararania menye mũtigũtwarana wega nĩ ũkoragwo na kiugo kĩa mũico rĩu no egũkiugĩrĩria augĩrĩria rĩu nawe ndũkwenda gũcoroka tondũ ũramenya ona no ya kũiya ũgagĩkĩdo the necessary no ũrĩhe rĩtauma ho so rĩu arũme nĩ makĩgera maũndũ maingĩ mũno no ta mĩako no mũraka mĩako ĩ maũndũ maingĩ o ũguo mũkindagĩra ma D3 na ma D12 ona mwena ũyũ ũngĩ no taguo by the way ngwĩre atĩrĩ mwaka ũyũ rĩ he hĩndĩ mwaka wa 2023 rĩ he nyũmba ndona gekĩrirĩrio mũno beach roof na nĩ twathiũrũrũkire nyũmba ĩyo kũndũ kũingĩ mũno na nĩ tũthiĩte angona ona nĩ ũhandĩte over nyũmba cigana ũna cia mũthemba ũcio nyũmba ĩyo gwitũ tũmĩtaga is a 4 bedroom hybrid nĩ tũkiuga nĩ pitch nĩ kuga nĩ ya kũgitwo na mabati nĩyo nyũmba ĩrĩa ndonaga ĩkĩrirĩrio mũno o wonia client yaitũ rĩ ũkauga ndĩrenda teria nyũmba ĩyo nĩ twamĩaka mũno funny enough friend ndendaga gũkwĩra ũguo rĩ rĩu ningĩ mwaka ũyũ rĩ he nyũmba ĩrerirĩrio mũno na nĩ flat roof na nĩ 4 bedroom nĩ kĩndũ 224 square meters nĩ tere tũrathiĩte kũ round kũrĩa nawe kũrĩa Thika Group Awards Thika Group by the way nĩ wamenya tũthiĩte mũno nĩ mũthiĩte biũ mũthenya ũcio twarĩkĩrĩria hĩndĩ tweka ground breaking rĩ tũkĩenja mũthingi twenja mũthingi rĩ rĩu ngwĩciria ona already nginyagia cuma cia thĩ ciothe nĩ njohe rĩu nĩ yambĩrĩirie kwambata nĩ ngũgera ho Thika Group nĩ ĩrerirĩrio mũno nyũmba ĩyo is a 4 bedroom the beauty about it nĩ atĩ na gũkũ mbere rĩ uthaka wa nja wa nyũmba twĩtaga facade ndio ĩtagwo facade rĩu the facade ya nyũmba ĩyo rĩ ĩgakorwo na ka design kega mũno na coreirwo ro kũu gwitũ ndĩratheka nĩkĩ ũigũ thaka wa nyũmba ngacoka ngora weka ũguo ndirĩ ndĩciragia maũndũ weithe ĩtagwo facade ũthaka wayo na nja rĩ nĩ mwega mũno no rĩu rĩ wega wayo ningĩ makĩria rĩ nĩ atĩ nĩ andũ amwe twakagĩra mendaga master bedroom ĩkorwo thĩ nĩkĩ andũ aingĩ maugaga nĩ gũkũra arakũra akauga we ndekwenda kũgiĩkaga kwambata na kũu rũgongo
Andũ aingĩ mathiĩte maremetwo nĩ mau. Ino gũikũrũka. Auga matikwenda maũndũ na kũrũka. Yo andũ aingĩ maikara rĩu maikaraga ũũ. Barĩ arogu. Rĩu rĩ marauga turute rĩu tũracenjania he bedroom tũrathondeka harĩa twakĩte tũcorete hakorwo he part ya riko tũgacenjania tũgatwara riko handũ hangĩ hau tũgekĩra bedroom nene such that you are not access ranger. Okay. By then you kuona mũndũ wĩ thĩna wa mũrwaru tarĩ kũrĩ rĩngĩ mũndũ ũkoragwo nĩ mũndũ njikaraga nake rĩngĩ wĩ thĩna wa kũgũrũ is a very good house. So far ndĩroragia mũndũ gwĩtwo engineer Machira. Machira ithe ndĩmũĩ. Engineer, yes. Nĩ senior project manager witũ. Ndamũragia nyũmba icio mwaka ũcio ta ici tukĩte cigana. Anjĩra so far ngana ibukĩtwo more than 20 houses. 20 houses. Iria specifically yo. Rĩu kwĩ hĩndĩ twambĩrĩrie gũci hand over rĩ tondũ imwe ciĩ mbere. Imwe ciĩ mbere mũno yani inetha wanji nĩ ithiĩte mũno. Rĩu twambĩrĩria kũ hand over ũrĩonaga tarĩ ũyũ. Yani ũkona tarĩ ũyũ tũracokerithia. Nĩ waririkana tondũ 2023 rĩu nyũmba ndakũririkania twathire nawe ta thĩkanga kwarĩ na igĩrĩ nĩ igĩrĩkane na kũrĩ ona ĩngĩ actually kwĩna thĩkana na hau twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheana ona nĩ ũndũ tũrekire modification ĩmwe ĩyo ya thĩka tũramĩkire modification ĩmwe nĩ arauga he kaũndũ angĩenda tũmĩcenjie master bedroom tũmũnene tũmĩcenjie kaũndũ kanini no na tũrĩa ona gũkona karĩ yo eno ndĩrone ona tiga rĩu nĩ ũkĩona mazeras ũkona yanga pattern ya mazeras nĩ yacenjia ũngĩona ta na no tũmĩakĩte gũkũ kwa AMG. Kwa AMG tutikimiakite muno twakite nyumba cigana na twakite kwa AMG ni ona twagithie taru area mabati ma green ni twakite kwa AMG na kwa AMG na tura guku kwa Juja Prime Juja Prime na no ndaikara by the ngiraga andu acio meku a Juja Prime mundu agurite kiaku oke tumuteithiriria gwaka ni gwakirwo muno na ni teithio twakaga nyumba iria nyingi ndakwirire hau andu maharurukaga andu aitwa wira no wizirie ni mucemanio etano na ku kienda mundu agurite ku ona mundu agurite Thika Groove Chania kure kwa Finsco atwire riu twina MOU na Finsco Africa na ni turakugurira na tugagwakira atiraugire kugurira gwakira agwetherwo muikira kuingiririo nyumba wĩrĩhĩre mberwo wĩrĩhĩre mwate na harika kurone ta wĩmũrĩre ũkũngĩ profite kũracĩrie na kũrĩkĩrie ũrenda ũhande ithigĩ atĩ kũhanda marĩ kũrenga kĩanda andũ no maregire gwaka gũkĩria thuri the kitchen island eri mũndũ no aregire gwaka by the way nyũmba icio ngũkĩenda gwĩkĩra nĩyo yoetwo mũno na no tũragĩaka no tũraraunchi nyingĩ mũno na God willing ndĩna good news we gwĩkinya September rĩ kwĩna maũndũ megũka tũkwanĩrĩra kĩũndũ we kĩũndũ kĩhahũre thĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai kĩũndũ kĩhahũre thĩ tondũ wĩra witũ no gũteithĩrĩria andũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako muno no gũtũragenda gwĩteithĩrĩria na tũthiĩ tũranina nyũmba piũ kũrĩa cia Roihoi ndakwĩrire nĩ ibukĩtwo the last time ndarorete anga around 72 are booked na nĩ tũtigĩtie nini koguo mũndũ no abuku haure namba ĩyo tũraiga 0729 506 506 no ndĩracokire kũmenya andũ nĩkĩ mareka gwĩciria kaũndũ karĩa twaririe haha rĩ andũ manyitire tarĩ mũndũ ũmwe wagũrire ndendia kũmenya ũrĩa mwarangagia rĩmwe tũgĩcemanagia na customers mũria wagũra nyũmba ĩyo nĩkĩ anjĩra reke ngwĩre niĩ ndanyitire kaũndũ karĩa maugire karĩrĩ atĩ no ngomborithagie no akomborithagie yes anjĩrire ona nĩ arĩ ingĩ cia Airbnb kũndũ kũngĩakĩte ũguo anjĩra nĩ ũkuona nyũmba icio rerwo ũrĩhe kahora ũraheo kaũndũ ga kũrĩho kahora anjĩra ona ndũmenya gũkĩrĩkĩrĩria rĩu anjĩra ũmũthĩ agĩena kĩndũ ta apartment 4 apartments no ndarĩ astora gũcigũra tondũ nĩ ũrĩ ũgakora apartment njega ũkarĩha deposit ũgacoka ũkauga icio ingĩ ũheo ta mwaka kana mĩaka ĩrĩ na no ũmĩkomborithie ũrĩhage o gĩthiana komborithie ũguo anjĩra rĩu ndĩ na apartment ta 4 anjĩra tarĩ ũguo kũngĩhiũha rĩ ndĩ na apartment ta 4 ingĩendia na ihenya no rĩu rĩ ona section of title
titles icio ri nicio twaraga bengi rimwe koya nginyagia maroni nacio wagacihuthira riu nguria atiriri kuri gatagati gake ri na mundu uri ugakora brot ri ukona tari umu uyu wina nyumba ni mbere kunene muno tono no rakimuhe kindu exactly ni agakora hau agakora apartment ciganona so tukirio na area twina studio ni 4.5 million twina 4.5 million ri ne tukuga turauga atiriri wethe wina thimu yaku hau ndi nayo teka hau gi atiriri ugo turakwira wethe ta 30% coka tuketa mwaka umwe kana iri ri 4.5 ni besha shikana 1.5 wiki atia wiki 4 million jikira calculator ta calculator gakuwe sam ni wa mathabu ni ona ndiari macio ndio ta gutarithia tare uri 4.5 ri ugirwo wethe 30% ri times 0.3 ni wethe 1.3 million icio igiri nicio ririhaga kahora ubuke studio aya ungikota ri uguo woya ki ino ya 2 bedroom ri ni ke 7.2 o multiply ri urero wethe million igiri 2.1 icio ingĩ urihage kahora 7.2 icio ingĩ heo kahinda tari uguo ungirwo ni ukuriha na miaka wiro kurihe na miaka taigana ta miaka taigana ta 5 kora mugwanja iri riu no kwa 7.2 ire olezi 2.1 ino ketone ugiriha mbeca cigana nona ni milioni 5 rero uguo riu ge wariha na miaka 3 tondu ici ni apartment tuheanaga miaka 3 nyumba ici ingĩ nacio twikagira miaka 7 apartment ni maximum of 3 years ugirwo ri hagio uguo ri tuone riu ni average ya kiria uko divide na 36 urariha ngirigana ta ya 40 average uguo ni kwene atiriri nyumba iyo ungicoka umikomborithie ngiri 70 ri bas we uri ukagerera 70 ne kurikitie within 3 years ri ukoro urikitie ne 3 years ni ri tari mundu yagurire 2023 ri riu ni arikia mwaka uyu 2026 yani ona nginyagia turathie ithurano-ini already na ringi ti mbeca ungiaga na ti mbeca na no ugure no wikagire ici 140 plus ile 70 so tukiugia atiriri shikire okuo no mundu ukenda tukimwakira ri ihinda ria kwambiriria ria gwaka na reke indi mwire maundu marathie magicenjagia ni uronire finance bill maundu maria racenjirie nginyagia mathogora maria maracenjirie muno nginya tairo itigithiete iguru muno na 35% ndikurio mundu augaga ha no ndiaka maundu marathio magithiaga iguru ndakwira twagwikira BKO ri mitharana nayo twambiririe wira ucio ungiuria nyumba imwe turaka ri tugutwarire o nyumba teyo twakite riu turagwakira tukwire na twakite na mbeca hana ndi gutiri hindi turairigaga kia 50 by 100 turakiriga na 700 oha just the other day oro haha riu ni milioni na mbeca na kwihindigirithi uguo uria ndona maundu magithio igwaga ni ciakinyaginya milioni cigana thatu igiri cithio cikiambataga so mundu wina kieha nduri tuhurire thimu aria na account managers itu aria na project managers itu aria na architects itu cora nyumba yaku na hinya reke twambiririe we ugurite kujuja primary tuonie twambiririe gucora we wagurite kundu kungiri tuonie niku we wina thika group channel tuonie niku okuri ungikorwo ri let's start your house now ningi kuiganira kuria mundu iganagira aigua ati ni agia gwakeri gutihana maundu maracenjia no aigua uria aigure mubunge wa kuria kuria kedi auga maundu maracenjia very rapidly we need turabatara ndake computer illiterate saburi yagiro ni gwikagira kuracenjia na gugacenjia very rapidly koguo kiria turenda ni anake makorwo mari computer illiterate na tumahe skills cia kumenya kuria mawira kuria mari athia itu eroreria itu akamwekera riri uracenjia very rapidly anake itu re bekwenda makorwo me computer illiterate ora no maracenjia ciana irathi igicenjagia guku muthuri ucio no rugamagirira andu akieri siasa ni siasa ndorire
kwake kuiyetwo kwa iyo ri hindi no kurari kwari hindi ya Gen Z ni ona ni team Gen Z no migomo kawaida no gwake ni gwakĩirwo supermarket na andu magĩkua indo ati agithia gikora igongona kundu mubi arutaga igongona uri ungiki okimini oro kiwa gikara handu kwarikiriria mitha mubi ndake mona ikiuga na ningona tata ndona mheshimiwa guko ukogeithia andu tathi hari akira andu ni fathona ti guku ngukaga to no nyende kumenya uri urahunjiria Baba unjiria ke aya ni andu baraire indo cia kamaikara baraire indo cia kwa endo ri mamoro tara maikarite nani andu bokite maomborezi mebitheirio abatira baka makaiya indo cia kwa gacoka magoka haha uguo na makara ruhio kamahe giathi aya Ndero ngikotarite giathi ro igweto te gukiria ndakwira na igwa conoka muno no arari to frustrations ayo ndini amenya gutire kundu kungi indo ciake teire iro irathie riu tari uguo indo ingikiyirwo taru cia supermarket ri uguo cia ciitwo the same locality tire mundu ana njora umire ati na kuroka no aya riu akimorota uguo akoria aya ra kumenya uri ramahunjiria fatha no maranjira rio me amroka kuria giathi nio maranjira riu meha magiuka kuria giathi mundu arageruhia haha ati aheo mwiri wa Kristo yo ngai na wena TV yakwa gwaku muraruga na thaburia muraire ndaigwereire mubunge ucio thaburia ngere ruo ruria aragera ndigakwera frustration ano uria hena MC anga wanyiri wahete ndu mbeca ahe mbeca muno kia guthurwa kiambia kwanirira aikori urarite mbeca cia kwambia gucokia riu Siasa cia maundu maingi muno gwe kundu kwanza kweta kuria Thika gwe estate yaiyagwo muno riu ati mwathiaga na muici akwira ni nyendagia iratu ukamuria nyendagia iratu akwira toka ngoni ati mugathie nake estate iyo andu matikianikite nguo actually ni prison ni kwa prison Thika ati mugathie ni miaka atani ndigwicie ni gugituraga uguo ati mugathie nake ati agathie riu irato cianikitwo tare akuria taru karato takari ungigura mbeca ciga mugathogorana mugathogorana akora kana namba ire kina namba ithathatu kago no ko ni mugwanja asa ire ni namba ithathatu ndujitikie ndicio moigwanira kinya gia thogora ri thieterere akira dio gieterere aici kou ri mari na PhD riu cati tero ri tuguthogorana yake iri obwiri tere ngiwa mbeca cigana takara kangikinya ke korauga mubuto ucio nikeithiti 34 weterere ngukurehera akuragia uraihu wikagira ki bururi maundu maria tuone guthuka muno ni baracenjia muno riu ri maita maingi muno nyonete rutere tatu makaiga atiriri ndigite na andu teri mena manyandikire message makoiga na makandikwo na gwa promito makoiga atiriri ati atanoka promito ri ni we ni kuroto arotire akigwirwo ni Ngai oke wa promito ucio ngi nake ndanaigua nake akiuga ati ihi arotire kiroto arota kiroto agithia akiaria na mwana wake murata wake akimukonfamire na mukonfamire agiuka agiakirwo nyumba na ni arakomborithio nyumba maundu mamwe tuonaga muhuro uyu wa riwari does it mean ati maundu mothe rimwe sometimes maundu mamwe maima kuri Ngai nwitikitie kurotero no titia kuroterwo mundu akirota kiroto gigiake ni huthu gukorwo hihi na ti huthu ni magukorwo kwi maundu maragio iguru
nä tiga nä ithuä twoyaga maå ndå mamwe ta kå rä andå very connected na Ngai må no ona ithuä gå tirä andå maugaga å ndå å cio wothe å kä hanä ka niä nä ndä ronete no kaigua må ndå akauga no noro å guo niä nä ndä ronete kaigua tarä rie ta rä u rä we my grand mathatana kua rä we no å kä rä å kä njä ra niä nä ndona twamwä ta wa kabåtu nä ndronire wa kabåtu ahurå kä niä nä kå rota ndarotete no nawe nä å rota Tera kiroto gä aku itakuä te ndärarotire ndärarotire å gä thiä na ndege mabũrũri na ndege we rarä yaku helicopter ĩrathiĩ yandĩkĩtwo Promito ĩgathiĩ kũndũ ngũrani ngũrani aria thũ ciakwa cigua nĩ cigua gũtirĩ ũndũ mũngĩka Ngai ena hinya atĩ ũrathiĩ country to country no rĩu ũndũ ũmwe ũrambakagia ndege-inĩ ĩyo ndirarĩ ho Madirarĩ ho ũramĩroragĩra wĩ kũ ndamĩroragĩra rĩu ndĩ handũ ũkĩte igongora-inĩ gĩũka gũkũgeithia ndera mbathĩ wĩra nĩtũcio twaragi na Mpreso tiga kamũndũ gaka nĩ gegũthiĩ kũnene gacoke gatũtige oroa so Ngai nĩ aragia andũ magwĩta Mpreso ndaririkana atĩrĩrĩ he mũndũ aheaga ũhoro anjĩra atĩrĩrĩ arona kama isan Leo nĩ Leo nĩ mũraihu kũngĩra mũno is a big man anjĩra hi ndama anjũria no ndama wĩra my son tagwo Leo anjĩra hi Jimmy niĩ njugaga ciana ciaku nĩ ta cia Mpreso tũbingiri tumarĩte thutha ũguo nĩ ndarĩtĩkagia rĩ ũhoro ũcio rĩ anjũria kwahĩkire mũtumia ĩrĩa ciana ng'ima ũkorwo wĩ nyamũ ĩrĩa ya Promito ya gwetherwo kwanja yaku ti bad beauty tondũ ũgĩciarirwo nginya ciara rĩ Ere finishes mũrĩkĩrie ĩngĩakũracĩrio nginya kĩ bũrũri mathogora mathire igũrũ rĩu thikũ ici reke indũ mwĩra mũtumia wĩna kana na ndũmĩcingo matha ndũhikĩte ũmenya wĩna value nene gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩkĩikia mũtumia wĩna ciana ithatũ akĩo akĩrĩ value nene mũno ndũmenya rĩngĩ ũcio wa mbere nĩakũrutĩire wĩra nĩeheretie wĩra wa ndaipa ndũgũka ndũnjũrie mũndũ toĩ ũratuya mbica etagwo Samu rĩu ũkora mũndũ ta Samu handũ ha gũtinda ũgetha atĩ rĩu ũtarĩ na kahana nona ũguo mathabu macio ũreka wethe wĩra uge atĩrĩ wenda kũgĩa twana tũigana tũtatũ ũguo tũtatũ wethe wĩna ciana icio ithatũ marĩkĩtie pati yothe ona rĩngĩ wĩ form 1 ũmenyage rĩu ndũkũrĩha maternity ndũkũrĩha nyamũ cia rũkenge ndũkũrĩha primary ũgũthiĩ woereire secondary tondũ rĩrĩ ona tũtũrauga ũciare twaku rĩ no ciana no ciana wa kerĩ nĩ andũ aigana mararera itarĩ ciao na matiũĩ kona kwona tuĩka DNA ĩngĩkwo rĩ andũ no mamake njiguaga mũcemanio ũrĩa ũngĩtanwo gũkũ andũ mambĩrĩria kũra harĩa ĩragwo rĩu ndũkagere hau rĩu enda tũranwo rĩu nĩwambia kwerera kĩrĩa gĩgũkũrehete atĩ andũ mangĩambĩrĩria gwĩtwo merwo atumia merwo gũtuĩke kwĩna DNA ĩrekwo kwĩrwo mũndũ ciana ciothe wĩnacio nĩ cia mũthuri ũcio umera mwana ona nĩ hena ũgastori kakerwo atĩrĩrĩ atĩ hena mwanake wathiĩte akera baba wao atĩrĩrĩ akamwĩra mũtumia wakwa nĩimĩte nja ya kĩhiko na nĩngũmũte baba akĩmwĩra atĩrĩrĩ atu nĩ tũramuma gũkũ nja ya kĩhiko koguo andũ matũra kawe ndumaga rĩu
Roria mwanake huyu. Akimwona tu gwikari. Is a story that Tora radio gika atia. Akimwira riu to uria gwika ni atiriri. Nigetha umenye andu ni moimaga nja ya kihiko ri. Tugwika atiriri urware. We urware biu. Na warwara biu ri. Ukome hidio methe tucoke twethe mundu mugo riu ri magibanga uguo mabanga ri mundu mugo agiuka oka ri mwanake no kungirangira arangirangira hari uguo arangirangira hari uguo niwe murwaru uria mabanga na ithe mabanga na ithe riu mundu mugo agiuka ri akiuga atiriri haha ri magithija mburi makiuga mundu uria ungihota gukiria mundu uyu ni muhagie na mutumia umwe ukwirutira amurumie kanyama gaka na akorwo ndari imanja ya kihiko ndiagukira no wakorwo umite no guthie onawe umenyage ndiaguthie riu ri ugitarwo itura ri riu tia mamu ao matikire haha uguo mamu ao mukuru no rege munini uguo nio makurumia kanyama nio mekumurumia kanyama riu ri mwanake ri neritwo ugathie ukingirangiraga kiragiragiraga riu ri mamu ao ri akangina rio ni mwana ne gukua ri akiuga ati ona wa matatu ora umete matatu ukagone kengwire atiriri twihitie ithe akira mwana kioguo maundu mekuoni tora wa matatu oragio wa mbere wake riu ithe akimwira ndwakiororo gwetiukaga riu utakiumite muno maita matatu ahota gugiukira hata higukihorokia awarake cia wakire muno gwetiuka wa matatu gutiri ora gutiri maina ku iguru othe maina ku iguru othe riu koguo ri aikirwo atiriri we ndukamake ndungite mutumia to ni imite nja yake ya kihiko uguo niguo andu maikaga mari ingi othe ndwire andu mandike wa matatu Tabiriria gutara. Ithu tuturite ri kwirira. Ngoga ngiukagira. Ogendo ri gukua mutharaba. Tondu ruri njari. Ruri mwithebere. Ndie mwego na Jesu ri agwire. Na aria riu matoroketio makaiga mbeu ndibaragwo. Nduragira nacio mwathani cioke cikiana. Na thakame ya Kristo ĩigana o njigu. Na we gũtũtheria. Tiga mũndũ ũngĩ atagũtũkwĩra tiga o Jesu. Na gũtirĩ ũngĩ ũgatũkwĩra tiga oro ũcio we wiki. Orakĩikarie ũkũ mĩaka ĩtatũ ya ministry akĩũra. Gũtigĩra mũhũthũ. Ngũcia nĩonire gũkũnyitara. Era wathĩra maũndũ maingĩ mũno. Urauga ndutawĩra wĩra ũrĩkũ? Rĩu tũtaramba gũthiĩ mũno rĩ we wa waigana. Andũ a matatũ tumĩra. Ona wa rĩmwe. Arokia ndugu. Arokie mwana ndagagĩkue. Ndwĩciria Ngai arĩ igũrũ. Ndirĩ mbere ndĩciragia atĩrĩrĩ. Nĩaroragira ciugo. Weciria atĩa nĩgetha ũkĩra kambuni ya Probito? Nĩkĩ kĩarĩ meciria-inĩ maku? Ndekire ũguo ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndahetwo wĩra nĩ thirikari rĩ. Nĩ twagera kũrĩa ndahetwo wĩra nĩ thirikari twateithagĩrĩria andũ kũmacokeria mbeca. Ndarĩ andũ arĩa metagwo receiver manager. Nĩ ndĩhũririe atĩrĩrĩ tondũ andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo aingĩ acio mao matete mbeca ciao nĩ ũndũ wa makĩgũra mĩgũnda rĩ. Ngĩũria andũ aya othe rĩ mũndũ agũraga cia cigakinya 10 ciake cia 20 ciake aingĩ ao rĩ ngĩrealize thĩna wao nĩ tondũ wa gwaka.
Toro andu maguraga ithatu mundu arenda kugura ithatu ukendia ciothe wake kimwe nigetha wake gya kana riu kona atiriri cia wacigura 500 ukoiga atiriri cingikinya milioni ri ndina cia inya ri o giki kiume milioni ri riu ni ngakona milioni 3 njake kiu kingi riu uguo ri ni tondu hindi ureciriria nyumba iri ugaka ni ya milioni 4 sure kio gakigura gigakinya milioni iyo hindi iyo ri gia giikara na giakinyia ri muguri ukamuruta ku niho muigite ati ariridi na hegaikara muno makiria na wona muguri ri ugiuka ningi haria guthondekerwo BQ ri uikarite miaka 2 hindi no retagirira kana miaka 3 uguo BQ ri wari weciragia ni karikira na milioni 4 ri riu i milioni 5 kana 6 riu ni wambiriria kugena kiria gitagwo moving target naguo ni gutuikara tukiraga andu haha it becomes a moving target andu mangimenya kira tu ofaga ri ni ireragwo riri build now pay later build now pay later uguo ni kuga atiri tondu he kindu tugaga atiri thiini wa economics he kindu tugaga there is time value for money a shilling today is not a shilling tomorrow. You're right, yes. A shilling today is not a shilling tomorrow. Uria shilingi ingihota gwika umuthi tigwe kahota gukorwo igika rucio value yayo umuthi tiyo value yayo rucio ona tutirakigura thigwiti na mateni muthenya ungi ona ciringi thaa icio ona itakiria kuona ciringi o twinawe haha ri twinawe haha ri o tugiukaga haha tabarira ri ni turendagia turaguraga thimiti ciringi 100 macio matano twina haha yo haho ciringi 500 umuthi uyu ri ndungiona thimiti utari na ciringi 800 muhuko umwe ona hakikira ndakria ni riri iracenjirie kuma na ndarikana he ndaguraga thimiti 620 riu thaici ni 800 na mieri 3 na igacenjia how fast 500 all the way to ciringi 800 riu turaria nawe uguo ri dina nganja ndaruthiririo ria maundu mathiete ri bururi uyu ri na economy ri turi ukona haha iri ngiri eno ngiri imwe riu ni kuga atiriri he hindi ngiri ingiraguria mihuko iri ya thimiti haria twerekeire ngiri iguraga muhuko umwe riu kio ni atiriri cost iyo ri wetikira igagukorera niki icon ni utanyaga ni ukenda gwakari tutiambiririe na ngwiraga andu aingi ona tugiakira ri gutiri mundu ari na 30% tingi okay kuri magi ukire mena 30% lead no aingi ona matiari na 30% hamwe mundu ni kugia witikio kauga reke nyambiririe rugendo ruru ni ndahingura construction account na ni ndambiriria gwikira mbeca ciakwa aingi ona mauga mundu ambiriria gwika uguo ri ndamenyaga kiama uria giukaga ukambiriria kuona mbeca na ihenya ukago ndona tugaka next year ni ona ndingikwira uria maundu mahingo ngwiciria anga ni hari uhoro wigi wa witikio tore ukinjuragia ngai ari okuni ari factor yake ukaiga mundu ona amwe nginyagia twakagira ri mundu andu aingi makoro maugite ndenda miaka 5 kurihana miaka 5 ndenda gwaka kurihira miaka 4 ndiuria gucoka gwathie ukaiguoka akauga tandarira kiria giothe gitigarite ni hari witikio no ngai sometimes ni mwe ni twetagirira ngai na kenge yako ni ithuetereire arenda ukinyukie kinya and a good story ni to build on that story there is story given about andu aria marwarite murimu wa mangu magaikio nja ya itura utuikaga atiri maingatitwo makeherio itura ni tondu murimu wao ri waikitio na kuunja no riri matingiahotire gucoka thiini wa itura na riu matingiahotire guthie campaign icio ingi na kungurani ati gwirana ati magikara makiurania atiri twaikara haha ri ni tondu tigukwira haha ona twathie kuria andu ithuĩ tondu tugukua tondu tutingigitikirwo kuu uguo makirana atiriri niki itwarahuke ni tuthie kuri campaign ya Suriata tuthie matuhonokia tuture muoyo magituraga tugikue twere gutuikaga atiriri ati hindi ya marahukire ngai akimongerera mururumo na cio jeci ya campaign ya Suriata makigwa tare mururumo munene uroka makiura magithi makioya irio na moya irio makirehe ugu ni kwene atiriri ko matioire makinyari ikinyari abitikio ri ngai ndangi amongerere mururumo ugu no taguriga atiri ngai ni akoragwo atwetereire handu we wetereire ngai nake no wetereire arauga atiriri aikoni urenda ni urauga atiri mwaka uyu ndenda kugura ngari ndugithome driving ndugithome akondo ikite driving ona ndukihingure construction account aikoni ndenda nyumba uyu ndenda gwaka kana by next thing akoje ndukihingure construction account na ngwiciria riri
ngucokeria kiurio kuritie haria mbere andu aya ukuragia mokaga makauga nie ni mwathani uranjaririe uhoro wigi wa Promito ndona ithu uhoro ucio ni ukuhotaga muno reke ngwire it is one thing gukorwo gika kaundu it is another thing mundu guka kauga ndatumwo ri iguru ri confirmite iguru ri aritie turi ona behia uguo kai we wa guteo muno andu abatatu Ngai no mwega ukaigua ari ukeciria mundu ucio ri taru ni nguhete ni ona andu ta eri kana atatu ni ngwirite mutumia ule wekaga novena thikũ kenda muthenya wa kenda maybe novena ni mahoya mekagwo ukihoera kindu ukadedicate thikũ ta kenda ukihoera kindu continuously hatari gutigetheria exactly thikũ ya kenda ateiguire kiundu gikimwira Promito ariga ni ndu icio ati akingira internet-ini aikora atendeka uguo ri akikora ino ni kambuni ya miako akirigo ka ni gwiciria reci ka ni kurota ararota akikora nginyagia namba citu cikiritwo ku internet-ini akihura thimu akimuria mwikaga atia akiaria na one of our account managers witagwo Elizabeth akimutariria akimwira uria twikaga kimura na wabici cianyu ciku agiuka agiconfirm neguo ni acorithĩtie nginyagia nyũmba arĩ na nyũmba na twamĩka biki giuka milioni 6 na 200,000 thĩinĩ wa account yake ya savings arĩ na milioni 2 rĩrĩa athire agĩkĩra twakĩmwĩkĩra nginyagia nĩ ahingũra construction account nĩ twathiĩ site gwake nĩ twoya drawings icio ciarĩ ciake kuri andu makorwo mecorithĩirie no nĩ tũgĩkwĩra no tũgĩgũcorerio na ithuĩ kari can you imagine na igwa nyũmba nĩ yake nĩ wacorithĩtie tũrana cio ũguo ĩtuĩka nĩ ekĩra milioni 2 nĩ akũgĩa na deficit ya 200,000 rĩu aukaga aukĩte kwĩyarĩrĩria agĩũka akiuga rĩu mũthenya ũcio na nĩ ambukĩte nĩ augĩte nĩ akwenda kũnyonanie oka kwĩyarĩrĩria ũria gwĩka atĩa agĩũka agĩkora atĩ nĩrĩo twĩna offer ĩno twĩkagĩra wekĩra milioni 1 ukaheo 100,000 wekĩra milioni ĩngĩ ukaheo 100,000 akĩrwo ndũrabatara kũmuona we already nĩ ũndũ wa gwĩkĩra milioni 2 rĩ twekĩra system-inĩ ũguo rĩ ũkwa ni 200,000 wow ucio nĩ Ngai umenyaga rĩu tũraria gwake gwake nĩ na twathite hake amũmbi yes a very beautiful house Ngai nĩ arutaga wĩra ndona mutumia wĩna wĩtĩkio ta ũcio nĩ ngĩigua thikagĩrĩirie rũgano rũingĩ rwa andũ a mũthemba ta ũcio arĩa angĩ nĩ gũtunywo ukaigua kũrĩa agereire arĩa angĩ ndiakwĩra ata ũrĩa warĩragĩra wabici o twario kidogo akauga abotie jibi ukamenya mũndũ ũcio nĩguo ria rũkũngũ nĩorĩorete rĩu nĩ twarĩkirie nyũmba nĩ akomborithagia okay rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ tũhotaga ta kũmenya atĩ andũ ũrĩa tũreka rĩ nĩ mũhũri nginyagia igũrũ no rĩu mũndũ angĩ andũ meyũragia atĩ some of us tukĩũria atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa kwambĩrĩria kĩndũ ta kĩu kĩnene rĩ to nginya ũkorwo ina wĩtĩkio mũnene mũno tondũ ta rĩu rĩ ndĩona ithuĩ tũkĩambĩrĩria Promito tũtirĩ na mbeca icio nyingĩ tũheanaga nĩ no wĩtĩkio nĩ no wĩtĩkio kauga nĩ tũgũtindĩka we nĩ no wĩtĩkio ngwĩraga ũngĩ imagine nĩ mbeca cigana tũheaga andũ rĩ na ngwĩciria no kĩo mwathani aigua mahoya maitũ na tũrĩa hioro agatuhe gwĩtĩkĩrĩka rĩ nyũmba 10 houses 10 tu 10 umenyaga na tirio cerete mwaka ũyũ 10 nĩ nyũmba nini nyũmba 10 ingĩkorwo cia milioni 10 umenyage tũrahembe andũ milioni hakuigana nyũmba 10 rĩo kũigua turaka hau nĩ turaka umenya nĩ atĩa it's not easy akĩrĩ wĩtĩkio nĩ ndĩrutĩtie ũhoro mũnene wa rĩrĩ ngwĩciria he maũndũ marĩa Ngai atĩte Ngai nĩ atĩte wĩtĩkio mũno ona ihaibinia igaga atĩrĩrĩ atĩ gũtarĩ wĩtĩkio gũtirĩ gũkenia Ngai Ngai nĩ atĩte wĩtĩkio mũno ni maũndũ marĩa ona ni ndanekora ngĩka ngona maũndũ marĩa ndaingĩrĩra gwĩka ngoria rĩu nĩ atĩa ndĩreka ngona kĩũndũ kĩu nĩ kĩnene mũno ona ni kũngĩra no kawĩtĩkio kau kanini gakandindĩka before time ngoria haya you mean it is doable yona ni ngahaukagira ni some of us ni gwĩtigĩra twĩtigagĩra ni guoya aingĩ ni gwĩtigĩra twĩtigagĩra na iguoya imaramari magui maraya othe bakombe itũra
tabatare ringi bagui maraya na iguoya ciothe akonja itu wero ri ungi rimwe mwenja wa itura hari mukorania we niki urekete Urego jigwa njera kwerwo ati thio kuria atiriri ati ni mbundu icio cikunjira cia kuria ati ukaiga ndi ngukure ngukukaia ira kurari ithu ni kuraga nani ndanaigua ti njera ri ni moranagio kuria we niki gekurehe mangĩigua niĩ nĩ kũraga no kaigua we mũthuri we mũthuri we tũkuonia ũrĩa gũkũ ikaragwo tũkwĩnĩ ngũkũra ũrimũ ta ũcio nĩguo tũtendaga gũkũ tũkwenda mũndũ wĩkĩte kĩũndũ kĩngĩ kĩrambakia thĩ wĩtĩkio rĩu rĩ ta imagine wĩna kũrĩa nja rĩu ũmenyage na ndiũ ngui kĩrĩa magui mameneirwo mahĩtia ma ngui nĩ cia nĩ kũrũra nĩ imenyaga kwĩna mũrukĩ ta kũndũ ta kũrere mũndũ ekaga kwĩnji control Gwiro ethie yube Nairobi ethie Kiharu. Oigetha biago. Sala ndura uthirie gacindario karia kaiga atiriri. Tikaba ati tiko Ngai arekire tuikarage njaga tutari na nguo. Ego tikete ndu tutiko twira nguo ri tutigira behia. Ungigua ke kagorire yoka. Kenywa iratu no raihu wake. Oba kwera ciega iwiko itongoretie andu mbere. Ole Uhuru. Ai, dede yara. Bodoh ke magendo de kagata. Ada kagata ki jaga buzere. Apa kijire? Ai gai. Gasete gaitore. Au kakawala hiyo wakami beride. Itu tiga tidak toke bakire baun. Kata mana? Yo gora andu bagukugwa bari athakari. Kana kore ngire gaya tubira twito ndugu ri. Ndu tungitheragira mutingo yoguo. Maundu maria kagoni ungionete. Karangoria kija. Karangoria. Amera karitu angikire o uaro muthi. Ai koragia he kagoni. Era de grefari uno. Alba wange torabe hithite na guko. Wa December digetha eri. Amera matitikana na ngari ya Julia. Ngari ya Julia ngirathie kwaria cia thirikari yake kira amorerehie. Maundu mekuo. Tũkua Ngai nĩatĩte wĩtĩkio. Nĩ kwĩĩtĩkia. Nĩnjũĩ maũndũ, nĩnjũĩ waraciria maũndũ maingĩ mũno. Andũ magĩthoma mohoro-i. Tũngĩmakĩte mũno. Bũrũri ũyũ ũngĩrĩ mwega mũno. Rĩu rĩ Babu. Kizia hau. He tumaetuhi. Rĩu rĩ tuiga mũndũ ambagĩrĩrie. Mũndũ ambĩrĩrie. Mũndũ nĩ ambĩrĩria mwako. Akorwo ndũhingũrĩte construction account. Akorwo nĩ ũbangaga nĩ ũgaka nyũmba cia gũkomborithia. Akorwo nĩ ũbangaga nĩ ũka nĩ ũgaka nyũmba yaku ya gũikara na wĩkũrĩa wĩriragĩria. Please hingũra construction account. Wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩnene mũno reke.
Wĩtĩkio he undu kuga atiriri maundu maria we wanambia manene wakoraga no kwambia wa bani ona ni nginyagia ngahahũkagĩra thĩinĩ ngora ĩĩ nĩ ndĩramenya nĩkĩ ndĩreka no konanga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio rĩ ũndũ ũcio nĩ wahingũka ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩahingũka ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩahingũka andũ magĩũka mararigwo ũhotete gwĩka ũũ atĩa no matiramenya ona ni ndarĩ ona nganja ciakwa no he handũ ndetĩkĩrie wĩtĩkio kaũndũ kanini mũno ngĩo ingĩambĩrĩria with no time ũgakora nawe nĩ wachivire nginyagia kĩũndũ kĩnene mũno makĩria andũ no nginyagia tu exercise wĩtĩkio wĩtĩkio mũndũ kwenda kũgĩa mũciĩ party nene tia kwamba kũrora mũhuko waku amba ũrore wĩtĩkio mũndũ kwenda kũgĩa nyũmba cia gũkomborithia party nene tia kuga andũ ngikara thika groove tia kuga andũ ngikara stage aikorwo gũikaragwo nĩ andũ nawe no wĩikare amba wĩtĩkie uge ona ni no njikare kuo twambĩrĩrie hau kũu kũngĩ kwĩrehe yes kũndũ kũrĩa gũtarĩ na kĩoneki andũ nĩ gũthira mathiraga kũu kũngĩ kwĩrehe so kwina ndingi muno ringi monaga ringi maundu amwe tari impossible makona atiri ta kwĩ andũ amwe mombeirwo maundu mamwe sometimes umenya atiri taru we iguri ni atiri we know tore umite gaturi ugakurira kuu uguo how comes ati mundu tocio no ambĩrĩrie kambuni na kambuni to kumenyekera amenyeka gũkũ iramenyeka kũndũ guothe Titus Moya ri the founder wa Family Bank tago Titus Moya muthuri ucio araugire atiriri ngathie to mai guhe karugano kange gatheti riu mundu cio iga ati ko twinjaga ari to ndirithikagiria ndeto icio ri akaiga ati ringi tuheo chance ati ru nginyo uria wonaga ta ngũkũ cigitengerania ri gutire mundu muohe ti mundu wa mundu ti mundu wa mundu riu tukora kagoria hiukite uguo ategeretie mundu tui sio kagoria ategeretie Sabida na rĩrĩ kũngĩrĩ ũguo gũtakĩrĩ na thoni rĩu ngũkũrĩ na ng'ombe na itirĩ thoni igua ata kũrĩ mĩcere ati cai wao nĩ ũranyua online baba cai mangĩthira biũ mũnyuo na mũnyuĩrwo othe maragerera mathĩna oro mamwe riu Titus rĩkĩeka riu Titus Moya rĩ nĩwe wambĩrĩirie nĩwe founder wa Family Bank erĩgĩte kuga atĩrĩrĩ ati athomire handũ ngathĩti-inĩ 1960 something auga kĩndũ I think 1968 akona ndirikana wega araugire atĩrĩrĩ Titus Moya ati athomire akĩigua kambuni ciothe nene rĩ no mũndũ waciambĩrĩirie no mũndũ mabengi mothe manene rĩ no mũndũ wambĩrĩirie organization ciothe nene rĩ no mũndũ wambĩrĩirie mĩako yothe mĩnene rĩ no mũndũ wambĩrĩirie macukuru manene rĩ no mathibitarĩ manene rĩ no mũndũ wambĩrĩirie kiu twĩtigagĩra kĩnene mũno rĩ harĩ mũndũ wambĩrĩirie mũthuri ũmwe ũrĩa afuataga mũno rĩ etagwo JP Morgan ni kuri documentary ciake ciĩkĩtwo cia the 5 men who built America the 5 men ni kuri by the way mundu wendete documentary no thiorore that documentary etagwo the 5 men who built America one of them ni JP Morgan niwe wambĩrĩirie bengi ĩmwe ya nene mũno thĩinĩ wa thĩ na ũmũthĩ wĩtagwo JP Morgan by the way America to a large extent ndiakirwo ni politicians America to a large extent yakirwo ni athuri acio yakirwo ni mundu wetagwo Andrew Carnegie ni yakirwo ni Benjamin Franklin no thome there are 5 of them o thome o mundu uria ekire na contribution iria ekire atumanya kita ndibukigui o ti uru ndirakijita uira wa mani kuga atiri ati taruto ni ndona twiru twerekeire ithurano-inĩ na ndona andũ aingĩ mũno makĩrũgama na ti ũru kũrũgama tondũ tũkwenda atongoria no nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa tũtararũgama atĩrĩrĩ we have a bigger contribution we can offer to this country in terms of growth in terms of prosperity in terms of education in terms of health in terms of roads in terms of buildings to contribution inene mũno tũngĩofa to nginyagia ũkorwo atĩ no nginyagia tuĩke nĩ kũrũgama and by the way nĩ ngwenda kwarĩria andũ anini
andũ amarika maitũ tondũ na ti ũru mũndũ nĩ agĩtuĩke ambitious na tũkũ support ara tũgũ support ũrĩa Ngai agũteithio na gĩtĩ one gĩtĩ no tũrauga atĩrĩrĩ ndũgakuo nĩ mũiyũro ndũgakuo atĩ uge wĩciragia atĩ no wĩingĩrie siasa-inĩ there is so much you can do out here thibitarĩ ĩrĩa njega mũno India ti ya thirikari sure by the most of these hospitals igwaga cie India njega mũno icio igwaga cigĩtwo Artemis icio igwaga cigĩtwo Fortis yeah icio igwaga cigĩtwo nĩ Max thibitarĩ icio ti cia thirikari yet no unge imagine contribution ambĩrĩria thibitarĩ icio ĩrĩa maofaga kũrĩ thirikari thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga thĩinĩ wa health tourism andũ arĩa othe makoragwo makiuma Africa tarũ thibitarĩ ĩmwe njĩrĩgĩte gũthirĩra njĩrĩgĩte kũgera mayantly ndakorire rĩu ona ta specialized na Africa nginyagia kũrĩ o mũndũ kwĩ mũndũ station kũrĩ wa Kenya kũrĩ wa Zambia kũrĩ wa Malawi kũrĩ wa Nigeria ona marugaga indo cia Africans nĩ ũndũ wa gũkorwo Africans nĩ waingĩ mũno thukuru iria njega mũno rĩ imwe na ciambĩtio nĩ makanitha na ti cia thirikari so you can also change education in this country muthuri ũmwe ũtetwo mũno nĩ ũndũ wa contribute maũndũ megiĩ ma gĩthomo rĩ harĩ andũ erĩ magwetagwo mũno thĩinĩ wa gĩthomo history ya gĩthomo gĩa Kenya he muthuri ũmwe etagwo Carey Francis nĩjua naigua mathabu makĩrwo Francis nĩ andũ Carey Francis na harĩ muthuri ũngĩ ũrĩa the founder wa Starehe Boys Center na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magereire Starehe Boys Center na magacenjia muthuri ũcio ũrĩa warĩ founder rĩ contribution iria mekire ni gutire mũndũ njamanagia nake wagereire Starehe warĩ moko-inĩ make ũtaiguaga akĩ ona wĩigua ũkoria Kari na time ati ya ukoro almost he had a personal touch with almost every other student wari cukuru-inĩ iyo it tells you something ni kuga atiriri tari weri contribution iria ofaga ri na gutuma tukeneri na tuthekeri na kwarĩrĩria maundu maria matarĩrio kaigua handu ri ndio maturagia tunyamu guku matu makirĩtio ro ona ale onaga hore no marenda gũkenora nao akaigua amwe manjaragiria makanja kamundu kau kaga tiga mundu kia kamundu kau kamundu kau kaga tari kwihindika arehete mundu nene ati ciaragiririe ciugaga iti nditiendaga ithako mundu gutota yaririe tona mundu okeharirie uri okeharirie kirima kirere gitiambatagwo ati o uguo ni wiyaririe umwe njiraga tari ndaigua gakimuria ciuria hau gakamuria riu ri ni iguaga mundu ure mona atakinya haria ndio mundu ranjira gweri aje ngona kugeithia ngugi kamundu kaga muno na renda kungeithia kamundu kaga ni muno maundu mau wambirio no mundu kanjikira hau uguo hari andu acio arabacio mambiriirie no mundu mundu wothe no ambie kindu no ambiriirie kindu so kuri ni mambirie bengi kuri na chairman Peter Munga he thought of a bank niguaga akiuga ambiriirie na ciringi ngiri cigana ngiri ithano agitikia ati no ngombithie umuthi uyu ni undu wa ikinya riu akinyukirie inini nio Equity Bank you are right na ni Fegi International is an international bank hihi tungithie tutwiritie uguo na ni tukuigwa na iria ingi o kuria ikagia mbeca he mundu etikirie akiuga ingiambiriria ndreke nyambiririe uthii uria guguthie gwiciria Ngai ni atite witikio muno so turageria kuga atiriri even in the context ya mwako tiga kuga nduri mbeca tiga kuga ndungi qualify mortgage tiga kuga ndungi kate tambiriria na we uratuigura haha ri tahingura construction account andu ayo the twakeire ri othe matiari na mbeca mambiriirio ro uguo no kwitikia meitikirie makiuga imagine nitamaka no ngie gwakwa nitamaka no ngie nyumba cia gukombori nitamaka no njirige niguo and they started there and today we are celebrating handover after handover o wiki kwende tutatagwo na handover tawira ndio ni turaheanire nyumba turaheanire nyumba
almost every day andũ acio othe no kwĩtĩkia metĩkire ona no wĩtĩkie rĩu yo tahingũrĩte construction account nĩ ũndũ wa guoya ũmenyage mũratarwo mũrĩ maita maigana maita matatũ rũmenye hena rĩrĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ andũ aya makahingĩrĩrio nja ngĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ kwĩna mũthamaki nĩgetha tondũ hena imundi iria ciathondeketwo nĩgetha cikaragie mũthamaki rĩ nyingĩ nĩ ciakoragwo sorry magakoragwo nĩgetha rĩrĩ tondũ ikuga rũgano rũu rũkũgera njĩra ĩyo na nĩkĩ nĩgetha rĩrĩ tondũ maraikaria queen maraikaria queen nĩgetha gĩtikahiũkĩre we queen arahiũkĩrwo ndangĩ ndiĩ hena karĩtwa metagwo rĩtio ũguo andũ othe marangĩrĩte akamara ũguo akamara inde igege Jararuhi. Gavana wa tene wa Naikuru etagwo Lee Kinyanjui erĩga gugo ũguo ĩ. Kanji kwe guthurwo. Kanji kwa thurwo rĩ. We ciguara nĩtũkĩmũtĩte rĩ. Mũbunge wa Kĩamba rĩ. Mũrata wakwa. Rĩu rĩ gũkĩgĩa na igongona anga nĩ mathiko kwa Mwabuga ndiũ no wagokuĩte kwa Njogu wa Njoroge. Rĩu rĩ kana mathiko marĩ na kuo Naikuru no Njogu wa Njoroge akĩrĩ kuo. Akiuga atĩrĩ andũ akĩrĩ marĩ mũkwenda kwĩmenyerere. Ta kagega kangĩtuĩka gũthurĩrwo na haha. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa Lee aigaga nĩ kagege rĩ kagege kũrĩa thĩinĩ arĩa kũra watuta rĩu ena Kawanjikũ Lee ndathekaga aumũkanĩtie ta rĩu ũguo tũratheka athekaga no we mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa gũtĩo andũ acio matathekaga maumũkanĩtie nĩ mahũcũkaga Igora kũra igege nĩ nyingĩ maũndũ mekuo thekaga na mĩhehu ya kura President Ruto athiĩte mũcemanio ciana cikaiga injinia etagwo Sudi akiga ndamwita injinia sijui ni injinia wa nini Sudi ugaga nĩ mũkarabati so rĩu mũndũ wothe nĩetĩkie nyambĩrĩrie kĩndũ mũndũ nĩetĩkie ambĩrĩrie ro kaũndũ wambĩrĩrie handũ na njĩra no ĩguo tũrakwĩra tũkĩte ũkwĩra oya thimũ 0729506506 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya gwaka ũhingũre construction account wahingũra construction account wambĩrĩrie gũikia mbeca ciaku within a very short period of time twambĩrĩrie mwako waku thutha kahinda gatarĩ kũnene wĩkore wĩ gwaku ũguo nĩguo maũndũ mathiaga na ũhoro ũcio ũkĩrĩ oro mwega so thank you for your time nĩ gwĩtĩkĩra gũkara haha ũguo nĩngwenda tũthondekera we need to nĩtũkwenda rĩrĩ kwencourage na andũ arĩa matwĩroragĩra that you can become someone ĩyo na thengia mũndũ hena series ndĩrenda twambĩrĩrie nawe na ĩrĩũkaga Saturday kwaria ũhoro wĩgiĩ iroto ambitions no twĩre wahiga nĩ mambĩrĩrie America the 5 men who built America JP Morgan Andrew Carnegie Benjamin Franklin ikira kamũigua ho ya bakire arĩo kũ thank you tũgũtige na nyũmba iria tũkorwo tũgĩkuonia haha cia Promito asanti Orokiumia ithuĩ family ya Promito tũkoretwo tũgĩgũtwara kũndũ ngũrani tũgĩkuonagia nyũmba iria Promito makoretwo makĩheana kiumia gĩthiru twakuonirie nyũmba iria tũtwaheanire hamwe kwa hamwe na tũkĩnengera ene tondũ nĩ matuire itua rĩa gwaka nyũmba ciao magĩteithĩrio nĩ Promito rĩu twĩ mweri-inĩ wa kanana kiumia kĩa mbere rĩu no wĩrore ndakũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩngĩ haha nĩ nyũmba ya rumu ithano 5 bedroom house na nĩ hidden roof nĩyo ndoka gũkuonia nĩgetha ũkorwo ũkĩona nyũmba ĩno ũrĩa ĩtariĩ rora ũthaka wayo rora ũrĩa ĩtambũrũkĩte
nä kå rä kie tå ramä rä kä rä ria nä getha nake mwene onake mweri-inä å wa kanana akorwo akä gä ra na må ciä na noguo tå kwä ragwo nawe ngå hoyagä ra må thenya å mwe wa mä thenya oro ä mwe onawe tå tanathiä må no tå ke tå kå nengere nyå mba na no gå ka gwa Promito ithuä tå kwä raga atä rä rä ndå rabatara maå ndå maingä å rabatara gå ka gwitå å tuonie kä eya watuonie kä eya å renda gwaka nyå mba ähana atä a ithuä tågoka tå geka mathabu tå geka BQ tå gakwä ra wä kä re 30% na ithuä tå gagå bandi 70% tå gacoka tå gakwambä rä ria mwako o nä må geni witå ndarä gå kå bå rå ri-inä tå tiå tuonana nake na ndarä atuona no rä u nyå mba yake ya 5 bedroom hidden roof nä rä kä tie nä å renda gå korwo ngä kuonia no mbere ya nginyä te hau å guo rä ndå reke nyambe ngå mweke wa gå korwo å kä hingå ra construction account no wambä rie thabarä yaku 0729 506 å hingå re construction account thabarä yaku o ta å rä a ngå gå twara thuru nyå mba ä no onawe nä tå kwenda na ihenya må no å tanaikara må no wä gä re na kå ndå gwaku toguo ndagå tarä ria these are 5 bedroom house na nĩwona nĩ thaka mũno na nĩ hidden roof no ngorora kĩndũ kĩmwe kĩrakũgucĩrĩria kĩgiĩ ũthaka wa nyũmba ĩno nĩ ũrĩa ĩtandamĩte na ĩgathondekwo wega nĩgetha ĩkorwo ĩna ũthaka mwega tũmaũndũ ũngĩenda kũnũtia hau kĩambĩrĩria rora kara cia nyũmba ĩno nĩ kara cithondeketwo na igathondekwo na ikabrandwo wega such that ono ũkĩona ũguo nĩ rakũgucĩrĩria ũngĩrora haha waingĩra nĩ ũkuona icio ũrĩa ciambatĩte ĩnjĩra ĩmwe ya gũkuonia atĩ nĩ ũtheri wa nyũmba ĩno ĩingĩrĩte wega na ĩgakorwo ĩna ũthaka mwega ũguo nĩ kuonia atĩ ona wĩna ageni haha ũkĩreceive andũ no mũrũgame haha ũguo karaini ũguo mũhũrwo mbica mere karibuni sana makorwo nĩ kũndũ gũthaka maraingĩra we nawe ithuĩ to ũkĩkene ũkĩonanie kũndũ gũkũ ũkanguo nĩ tũmaũndũ tũigana ũna kĩndũ kĩmwe ithuĩ ta Promito twĩkĩrĩire rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo quality tarĩ ũngĩrora mĩrango ta ĩno rĩ ona ũtanamba gũthiĩ mũno ngwĩciria ndakuonia ũhoro wĩgiĩ kana ndakuonia ndirica amba wone mĩrango kĩndũ kĩmwe twĩkagĩra mĩrango mĩingĩ mũno nĩ tondũ maita maingĩ ngwĩraga nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩkĩra mĩrango ĩno we consider atĩ no yaktaga ta security thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nyũmba ĩno nĩ thaka mũno na mwene agekĩrwo kũringana na ũrĩa angĩhana o toguo ngĩgũtwara thĩinĩ wa nyũmba ĩno yakĩtwo kũringana na ũrĩa we mwene arenda ti ũrĩa ithuĩ Promito tũrenda ũrĩa we mwene arenda yaku no yage gũkorwo ĩhana ũũ but we can gwakĩra kĩndũ gĩa bata mũno tũingĩre kũndũ gũkũ waingĩra ĩrakũrehe ĩgoka kũingĩria haha hena stairs cia kwambata nicio ciambĩrĩirie haha ũguo o toguo ndakwĩra kũringana na mwene no itaramba kwambatia rĩ ndũkengwe nĩ nyũmba ĩyo ĩhana ĩrakũrehe kĩndũ gĩtagwo living room na mũndũ ũyũ kĩndũ kĩmwe kĩa ngeni nĩ atĩrĩrĩ ena kanyũmba ti kinene nĩ kanyũmba angĩhota kũafford ũngĩra ta rĩu living room yake haha ũguo mĩbangĩte kũringana na ũguo na meciria makwa maranjĩra atĩrĩrĩ haha nĩho ekũhatua dining haha no ige itĩ cigana ũna ũguo na itĩ cigana ũna angĩkorwo marĩ andũ atatũ rĩ matirabatara atĩ kĩrumu kĩnene na nĩyo roke gakuonia ĩgakũwasha in tũkĩndũ gĩtagwo an open kitchen na kitchen nĩ we no ĩgakũrehe haha ũguo maita maingĩ tũkwĩraga kũneaga nyũmba ĩrĩkĩte ũngĩra nĩ twĩkĩte cabinetry work nĩ ĩthondeketwo na ĩgathakara na njĩra njega na nĩcio ici nĩ cikarĩte ũguo look the quality of our sockets very important such that atĩ mũndũ ũyũ aingĩra gũkũ nĩ gũkorwo akĩbangwo na njĩra njega na ithuĩ Promito nĩ tũheaga mũndũ kĩndũ gĩtagwo mĩeri 6 twarĩkia gwakĩra nyũmba atĩ nyũmba ĩngĩkorwo na any defect na ithuĩ tũgwakĩire nĩ tũgũka tũgũcenjerie na nĩkĩo rakĩona tũgũthondekete maũndũ mothe ici nĩ curtain roll tũrenda gwĩkĩra gũkũ nĩgetha at least mwene akĩingĩra akorwo nyũmba ĩyo ĩna ũthaka mwega njĩtĩkĩria ngũtware nĩgetha ũkorwo ũkĩona some of the bedrooms iria twĩ nacio nyũmba ĩno ĩna bedroom 2 gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ kwĩna bedroom 3 ta Kenya bengu nĩ imwe cia bedroom iria ci gũkũ ũguo bedroom ya mbere nĩ we no it's a good bedroom na tũragwĩrie mĩrango very quality no na nĩtũmĩkĩte cabinetry work na ngwĩciria haha nĩ handũ ha mwana rĩngĩ agagĩstudy hau ũguo hwainĩ ageka mathomo make ageka tũmathomo twake ũguo na ageka maũndũ make mothe ndirica no na twĩkagĩra nene such that gũkũ tirabatara gũkorwo atĩ kwĩna gũgĩakio thitima mũthenya matawa tũgekĩra nĩ matawa mathondeketwo wega na ũngĩrora nginya tũmatawa twa rũthingo na tũbangĩtwo wega gũkũ ũguo nĩgetha kuonania ũthaka wayo ĩno rĩ nĩ ensuite ũkanguo nĩgetha ũkorwo ũkĩona atĩ ona ũhote gũkorwo ũkĩmanage space yaku na iganĩre maũndũ mothe ha gwĩthamba ha nĩ ha gĩkĩoro ha nĩ ha kwĩrorera ha nĩ ha kũiga thabuni macio mothe so it is to nginya ũkorwo na kĩndũ kĩnene whatever you have no hote kũmanage na wĩikare na njĩra nene ngũtware bedroom ĩngĩ ya kerĩ ĩgũkũ thĩ haha ũguo rĩ hena kĩndũ gĩtagwo a common washroom na nĩyo ĩ haha such that mũndũ wĩikarĩte harĩ ũguo living area no hote gũka aingĩre gũkũ na hothiĩ na mbere na shughuli ciake na kĩoro kĩu no kĩhũthĩrwo nĩ bedroom ĩno no ũmĩtue bedroom no ĩkorwo ĩ study room
no ikorwo kundu gwake kwa micamanio kana ka wabici kuringana expectation ciake o toguo ngwirire mwe nyumba yakagwo uria we mwene arenda riu njitikirie riu nigetha ngwambatie kuria rugongo wone kuria andu maikaraga at least wone uthaka wa nyumba ino ungirora stairs icio kuringana mwakira wa nyumba ino ri ati mundu urabatara kwambatara iguru ndarabatara gutinda ati ugithii na ku sitting kana ki mundu no oke na hote guthii na mbere na kuria arathie na ni athondeketwo wega very spacious uthari mwingi toguo ndakwira turagure kwina ndisa mwena uyu ona mwena uyu kwinayo such that una ha akiambata muthenya ndarabatara gukorwo agiikara akigena stress ha no uke wikari uguo hwaini uguo kahuhi uguo kambia kwirora neighbors uguo kambia tumeciri uguo kambia gucuthi you can see tara neighbor waku hare uguo no mwaranirie wa Kamau ndunjikirie cumbe gukura ni ciagire cumbe ago ni kuheagwo cumbe thiku ici then irakwa shine I'm believing this is a living room kanyumba gaku uguo riri na ageni kuri uguo ha ne wikira sofa set aikare hau uguo igacoke yakwasha to a bedroom which might be master na ithondeketwo ciothe na njira njega na cikarikwo na njira njega cabinet work ni njega hena kaundu kamwe ngwenda notice marangi maria menja no mo maroka ko bread na cabinet work turugira rangi no awona nja na wahoiti no awona nja such that hena kindu gitao continuity uguo ni kuona atiri onongerero na socket there is continuity ya rangi nigetha at least gutigira ati nyumba uthaka wayo ndinakorwo ikiote kuma thi nginya rugongo. This is a very spacious room na haha ni rakwa shine kina kioro haha na bafu na githaka na ngwirire atiriri something I like about this house onaga space yoro karia enako ni arahota gukahuthira tondu riri nguria atiriri kai mundu rethambira haha ri ataikorwo ati ni mundu munene ri kai urabatara gwika ati tu ni guthamba ndirethamba ha no to mwithambe na mutumia waku then ugacoka goka haha uguo hena gicicio giaku handu ha gwithambira haha uguo na kioro kindu kiu ni kirangenia muno kigi managing your space very well. Riu haha hena rumu ingi igiri twina rumu iria ne hanoro iria ingi na twina a common washroom na niyo imwe no yugi na ndakumenyithia ni ati wira no urathie na mbere ino riu ningi ni bedroom ingi uguo no guo tukwiraga. Can you imagine ati oronawe mwaka uyu tanathira ungienda gukorwo wi gwaku promito me nigetha mahingie kioneki giaku ni ngwaritie mundu ina kieya kwina mundu ngiriga ndi na kieya ingika atia mundu thie ugetha kieya wetha kieya mukaiguithania mwene mwaiguithani na mwene mukaraniria ukakwire kwenderia kieya mbeca cigana uka gwa promito ugacagura nyumba mbeca cia kieya na mbeca cia nyumba ciothe ikanyitithanio twakwira wikire 30% na tuka fund 70% na tuka implement project yaku na tuka kwambiriria. Can you imagine 2026 etanathira thiguku ya Christmas igikinya ungiuka gwa promito tha ici ni tugakunengera nyumba hora thimu ino 0729 506 oronawe utaranirio na ramena kwao ndukoiga tutia kuonirie maundu. Last week turahadire nyumba cigana 1 2 3 thiko 15 itithirite ino ni nyumba ingi daima haha ndathie nyumba ingi andu megwaka o ukiugaga ndugwaka no ukoriwo ndurenda gwaka ni tuonane.